Thikũ ithatũ thutha wa president kwendekithia aruti a wĩra marengagwo gĩcunjĩ kĩa 3% kĩa mĩcara yao nĩguo kũigithia mũbango-inĩ wa thirikari wa nyũmba cia thogora wa thĩ, ngwatanĩro itiganĩte cia aruti a wĩra nĩ ciũkĩrire rĩendekithia rĩrĩ makiuga thogora wa mũtũrĩre wĩ igũrũ mũno. Ngwatanĩro ya andĩkani gũkũ bũrũri-inĩ FKE yugĩte ti ihinda rĩega rĩa mũbango ũyũ kuona thogora wa mũtũrĩre nĩ wambatĩte na gĩkĩro kĩnene. Jacqueline Mũgona ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene akiuga Akenya nĩ mararengwo magoti maingĩ nĩ thirikari. Our concern is that the government needs to broaden the tax base to avoid overtaxing businesses, and we also know that there are very many new taxes and levies which are being introduced to support the bottom-up economic development plan, which we support as a federation. Our concern is that businesses are struggling. Oho, ngwatanĩro ya arutani a secondary kaunti-inĩ ya Kakamega yũrĩtie thirikari kwamba kũgũithia thogora wa mũtũrĩre, makiuga nuthu ya mĩcara yao ĩthiaga kwĩ thirikari magoti-inĩ matiganĩte. The reductions we have going to so many things back to government is almost half of our pay. Pesa yenye walimu wanabaki nayo, hata saa hii walimu ukilinganisha payslip ya mwalimu na loans ambayo wako nayo, walimu wanabaki na pesa kidogo sana. Nĩ morĩtie president kũingĩria anyiti itemi othe mũbango-inĩ ũyũ nĩguo kũrigĩrĩria ihĩngĩca iria ingiumĩra thutha-inĩ. The 3% deduction, I think at this point the target are the public servants. When the idea of affordable housing was introduced, the Federation supported the idea, but financing it has been something that we would want to engage better on, because the stakeholders, those impacted, need to have a say. We have interacted with Tanga Fanye announcement. Many teachers in this county of ours, Kakamega, they have expressed not willingness. They are not willing to part with their money. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi.